Bernice Saroni nĩ atuthurĩte gĩcanjama na ndereti nene mũno thutha wake gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na kwarĩrĩria kĩũmbani na ũrĩa ke atangĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nĩ arohera kĩũmbani kana na gũkorwo akĩrũĩrĩra kĩũmbani. Na thutha ũcio mafans magĩtigwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, magĩkena mũno nĩ kuona ũrĩa Bernice Saroni araria na kũruta mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ how to deal with a cheating man, na ona magĩkiuga angĩkorwo ũyũ nĩwe advisor wa Edday Ndeto, then Edday is in safe hands. Magĩkiuga ũũ nĩguo mekwenda Edday onake akorwo akiumia ngoro, na Bernice nginya nĩ atarĩirie for the first time ũrĩa ke akorirwo akĩdeal with a cheating husband kana a cheating man. Na Bernice agĩtarĩria atĩ after he cheated, Bernice Saroni amekire sure atĩ nĩ amũtwarĩra nguo ciake kũu arĩ kũu kwa mũhiki ũcio athire, na ona agĩkiuga atĩ ona if the guy tried to come back to her, she was very willing kũrĩha that side chick nĩgetha akorwo akĩiga mũthuri ũcio nĩgetha ndakanakorwo akĩmũcokerera. Na Bernice akiuga ke gũtirĩ hĩndĩ angĩrũĩrĩra mũthuri kĩũmbani. Na Bernice agĩkiuga arũme ti 12 ta disciples a Jesu for a woman to be fighting for a man who is already cheating on her. Na thutha wa mĩario ĩno ya Bernice Saroni, mafans nĩ makorwo makĩrelate Edday Ndeto's situation, her marriage with Samido and the entire situation with Karen Nyamo to Bernice Saroni. Bernice Saroni arakiuga na gũkorwo agĩshare experience yake how she dealt with her man when he cheated on her, na ũrĩa Bernice Saroni akorirwo akĩnji distance nake biũ na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake as if that man never existed and moved on, na ti gũkorwo akĩrũĩrĩra mũndũrũme kana gũtinda hau ũgĩcokerera mũndũrũme ũragũcheat. Na mafans magĩkiuga ona Edday Ndeto should follow in the same footsteps. Nonlin akiuga the legal advisor of Edday Ndeto has spoken, no turning back. Nake Shikuka Njuguna kauga kama huyu ndio ana advise Edday, this girl is in safe hands, kĩũmbani aende akiendanga. Nake ũngĩ akauga Edday, hii lesson ni yetu, asante mama boys. Karen Frank nake akauga I like the way you are representing us. Magĩkena mũno nĩ kuona ũrĩa Bernice Saroni akorwo akĩitũrũra na kũruta mũrũgamo wake igũrũ rĩgiĩ a cheating man, na agĩkiuga that is not a man you can ever kana you should ever be forgiven and even fighting for. Bernice agĩkiuga mũndũ angĩgagĩka matharaũ ta mau nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Na magĩkena kuona Edday is in safe hands. Magĩkena mũno Bernice Saroni gũkorwo akĩaria mĩario ta ĩno igũrũ rĩgiĩ kĩũmbani kana a cheating man. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.